Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo rũhonge rwa Red Cross rũkĩnyitanĩra na ngwatanĩro ya thĩ irio nyũmũ rũrugũrĩirie mũbango wa ũheani wa irio kũrĩ arutwo a thukuru cia kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu, kũrĩa marori maya magũkorwo magĩtwarĩra arutwo mĩthemba ĩtiganĩte ya irio. Nĩ mũbango ũtanyĩtwo kũguna arutwo matanyihĩire 61,000 a thukuru 150 cia kaunti kenda iria igũmĩirwo nĩ wagi wa irio na maĩ ta Nyeri, Meru, Kajiado, Makueni, Machakos, Samburu, Tana River, Garissa na Marsabit. We are grateful to the Cereal Millers Association who have really come forward today with food that is going to target these schools. In particular, we are going to reach 61,000 students in these schools. Kũrugũrio kwa mũbango ũyũ gũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũtigĩra gũtirĩ mũrutwo kwaga gũthiĩ thukuru kana aremererwo gwĩka kĩgeranio gĩa bũrũri nĩ ũndũ wa ng'aragu, na nĩkĩo mũbango ũyũ ũrerĩkana wambĩrĩria rĩu ũgũthiĩ na mbere nginyagia mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka tũrorete. The whole idea was really to say that we know this is the exam period and we know many students are not able to stay in school because of the situation, and therefore we felt that this was an important initiative to ensure that they can stay in school and do their exams, especially those that are doing their final exams, because we know this will mean a lot for them and for their future. And of course the program will run along to hopefully about January or so. Once we're done with the school feeding program, then we'll also roll out the program to other affected areas and other affected community members within the affected counties, which have been pinpointed to us by the government and Kenya Red Cross Society. Ihinda-inĩ rĩu nake minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo nĩ aheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ aikari arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyatike kaunti-inĩ ya Migori. Because of famine, we have liaised with the provincial administration so that we come down and flag off the distribution of rice and beans so that our mothers, our sisters, our brothers who are in hunger can get something to eat. Kuona ng'aragu ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩra bũrũri kũrĩa rĩu Akenya milioni 5.1 magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, rĩu mũingĩ ũrĩtio ũteithanie na njĩra ya kũhothania irio kũrĩ aikari a kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene. The situation is still dire, and we are calling upon everyone who can contribute to do so. As of yesterday, the NDMA has given us a figure of 5.1 million Kenyans needing assistance. So you can see we have now moved from 4.35 to 5.1 million, which means that the situation is still not good. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.